Ona mbere ya ndereti ya kana munini wa President Rigathi Gachagua ni ekuhagurwo kana aca yambiriirie muthenya wa rucio mbunge-ini ya Senate ikundi itiganite no ithiete na mbere na kuheana mendekithia macio manu mangienda thukirwo giturwa giki kuma gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Arutwo a university itiganite bururi-ini ni ica ikuhi makiria kwendekithia gavana Anne Mumbi Waiguru athukirwo giturwa giki makiuga Waiguru ni akuranĩire harĩ wĩra wake ũtungata-inĩ wa mũingĩ oho makioneka gukenerera ũiguano wake na mũtongoria wa bururi William Ruto. Ni tondu ni akoretwo na very rich CV akiruta wĩra thĩinĩ wa public service na tukamenya ati ari haria ta deputy president ni agukorwo akirehe that synergy ya gukorwo ati ni araiguithania public service na thirikari. Mataririe tafaria itiganite iria Waiguru na kinyaniria thirikari-ini hamwe na ciore wake wa ceceni cioheani wa motungata ma thirikari kana Huduma Centers na ruhonge rwa utungata wa mbeũ njĩthĩ NYS makiuga giki ni kionereria Waiguru ari na ũhoti wa gũtwara bũrũri gĩkĩro kĩngĩ mbere. Yes, wa devolution ni wokire akirehe maundu ma Huduma Center Daisi no tutume maitu uria wikara kuria gwitu Gatundu ati athie hakuhe Huduma Center iria i hakuhi na heo services iria kaingi cirari Nairobi. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga ikundi cia atumia hamwe na mbeũ njĩthĩ ni mahũrĩire ndebe Waiguru makiuga ni ũmwe wa atongoria arĩa monanĩtie ũtongoria mwega harĩ iturwa iria anatungata kuma arĩ minista hamwe na gavana wa mbere mutumia kaunti-ini ĩno. No gũkorwo na president mutumia na nĩ turona ta kwĩna ka chance ithuĩ ihoya ritũ twĩta atumia a Kenya turakuhoya undu uyu umwe tafadhali ni kuonekete na ni gukoragwo na njamba twinayo ithuĩ twinayo guku Kirinyaga na andu ma mlima makoragwo andu tukoragwo na options koguo angikorwo eno twakubete mbere ni takerarema nereme twina ingi turakubenjega. Maya magithiaga na mbere gikundi gia atumia kuma icigo mbunge ciothe kaunti-ini ya Nairobi ni mendekithĩtie kũgĩa na mĩario ya gwetha ũiguano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake nĩguo kũnina ndũgamo iria icũngĩrĩirie kũhetũka kwa mũtaratara wa watho wa kũhagũra Gachagua. Wĩtĩkĩre kũmwĩta nĩgetha mwaranĩrie mwarie o kiugo kĩmwe na nĩ atĩrĩrĩ karĩrĩhia rĩrĩkũ rĩu rĩtangĩrekanĩrwo nĩ tũkũũrio ũndũ ũmwe na kũngĩkinya ona Saitani na Ngai nĩ maranagĩria rĩ nĩ twahoya tu kihoya ngoro ya mundu nigetha kimenyarire abo mwite mwaranĩrie mũrĩ inyuerĩ mũcokanĩrie mwĩrane ũrĩa mũkwĩra na mũgĩcoka gwĩta arĩa angĩ na nĩkĩo Ngai wa igũrũ nake akũrathime na akũhe nginya gĩkindĩrio tondũ nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thagathaga thĩinĩ wa bũrũri. Atumia aya mahinyĩrĩirie angĩkorwo gũtirĩ na ũhotekeku wa area ya kũiguana na kuohanĩra gĩturwa kĩa mũnini wa president gĩbatiĩ gũcokio gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri rita rĩrĩ makĩendekithia gavana Waiguru gũthukĩrwo gĩturwa gĩkĩ. Na nĩgetha tũtikaigue twĩ kũndũ tũtigĩtwo nja-rĩ ũgĩtuoere mũtumia ũcio gwĩtwo Waiguru na ũngĩka ũguo Ngai arokũrathima. Nĩ tũĩ we nĩ ũrũmbũyagia ũhoro wa atumia ũhoro wa kũiga to that gender oguo thaa ici nĩ tũkũrorete na nĩ twetereire ũrĩa ũgwĩka na nĩ tũĩ tondũ nĩ ũrĩ hekima na nĩ ũrĩ ũgĩ-rĩ Ngai agũteithie ũtũthurĩre mũtumia agũteithie wĩra gĩtũmi bũrũri wĩna thĩna nĩ kũrendekana mbeca nĩ kũrendekana maũndũ maingĩ economy nĩ ngũu thĩ na wona Waiguru oka hau macokanĩria hakiri hamwe-rĩ nĩ mũkũruta wĩra. Ndama cia no kũiyũkia gĩturwa gĩa Gachagua igĩtwarithagio na mbere arutwo aya mahinyĩrĩirie bata wao nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikwamĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩka kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u.